atatu mwithece atumia atatu riu ni arume methece atumia atatu mungihota mwithecei atumia atatu acio riu ni athuri maratarwo gathuni wa mucomba gutara arume kuria Kakamega ithuothe twi thiini kwa tuika tuhoe kiri araringirwo tureno mwamukiri twathie wega no to mundu fulani nguthi ngikoheaga uhoro umuthi ni muthenya wa kuhe ndeto rucini ndaigua churio aya tunyoni kai karariokire kanyoni kau gakua ri ndaka agitiga twana gatigire twana no gaka kanyoni gaka ri kanyoni gaka gakuire ri nona gaka gakuire gatiare ga family yo kare gaguka ndaririkana nigo na gucera gacerete ni tanko ya twana turiko sababu buda ya itunyoni na mamu wao ni wanyina omwe acio maku na mokaga ni ndo mwigua na twana riu tu wokirio ni aramu ya tunyoni ona guciorege kugambare churio iyo ni muthe majagwa ni acokire hindi yo ni akuigua churio ari hore wandu wagiukira churio ndokira ri ihenya ni gwipanga ira ndarire wega no ndangure yago tuko bio ngukura kira ira turarire utuko muno tondu ni arokire wa Dubai riu ni kumugira airport ira ni ta kiundu kiu kiragitira na kiundu gia kuria ngima ya guthio akai no ndiraunduragia ni ndagurite mutura ngima mutura ndurona kindu kiga ndarenda kamenyeke solida ndari guku urokire kayena indo atarenda kombo ucio ni kwenda atarenda gukombo woka ni woka ni ndikiriganirwo ngondo enda kumenya kawe guku ri atiga guka ikara kuu ri riu ni akiurira mamu wawe juja mwere guku ni ara mamu wao atire tamba tunyite ha twambe tutigarira ndekwendaga nyina amenye arakinyire ira ikoda hiyo kitu kwani amengojewa na nani we reke kwere iyo itago handball ule akona manzi adebego nai akona chali atujui huru ni manzi si ndio ni ando mawangari akona chali area ndio mkoro asimezee nazo zigo kolia rutogo gikatia maji yamemwagika woka ni woka wogo ndwenda gukucoka we wokira dimapotura papa gikombe kia mai mahiu chwa kwaruka uguo kamondo gaka gegwetwa njoka kamondo gaka gegwetwa thandiri no ikarathire haria bara magikiria mai muberethi ukarenja kamutaro kani aya no gatinathika Josina harukete atia arokete ru agithi kambi na kari gake ena mirigo riu acoke twikanirie kambi apokete ena mirigo ngongo hando gutwara indo thoko hena mahiu hena mburi ciumaga ithathatu hena kindu gigwitwo hena nguku hena mbata arokete uguo ni ndaigua okete ahurete honi wewe nyumba nigetha mundu kwenda kuigwo kuria rami-ini ri aheo lift aume atukanio na polisi arugame mburi-ini tuthiete arukete akuye kambi ha thandirejete kamutaroni no abwete ihenya tore mwe Johnson ni atangiraga uru okaringite kamutaro karia gaturera kambi sti yake ri agwa na no gaturera gaka keoya gakuneka atia kakuneka andu ona hatiuma mundu hindi ne mburi gakuneka mburi egukariu atuoe mburi na nguku na mbata gakuneka nake handu ho okire athie akunure ri itondu enda na hutio ni kurori kura aguruka tondu ni stress oni tari ruge kuo riu okuruka orire ki ora atigaga ndaja kumweta Sina nduke tuhonokie mburi ciene Sina nduke na nyamuno ndui no mukuya muri andu ana murugamie na muthie Sina nduke John Sina wetuaga atia ni aguka ni ndera andu ihenya kamwe tuthiete ri mundu athikura athie tuthie haria tuoye musaidie mburi ici tusaidie mburi ici ile ci hari kuneketwo tuteithie ici ngunike
tondu ici ngistima na problem Yes. ici ngino kuna iraria kuna riu twathie tukuna ninge riu tiga oguo ni ndamera atiriri inyu na tondu ana to mugiaga ciamani ri he maundu mangi mungiruta ira ciamani atekuruta Bori gucomora bori hari ari na bori dada tukari wira wigana atia mutingiruta riu ona to maundu tatu twanake no we riruta atiri no ni ngoro de ciamani na hena kire na nguku na mbata wakiuga itigukikua ni ndauga itigukua ndaikia ritho ndamera mathi magacirute manjia kwigucia ndamoria kimwana kimwe yakuhiriria hau mwana ndamuria na keke hau hena mbori hena nguku hena mbata ndamera mutikirute mukunoranie gaturera gaka rau ni ngugeta ndigwika atia ndukuhutia no rira njiguire ati kindu kimwe kihihinye nega cuma uguo gikahinywo haha ngingo ni mbata na to mbata ni mbata kiengei hau no nguthukiire omenya rau kiengei witu ri riu ndamenya riu haha tondu haha aranjira mbata aranjira hena mburi hena nguku na kiengei ndamenya kiengei ni athia na ni mbata kiengei na ni mbata kiengei waguthuka riu ndakirigwa atiri kiengei ri ahuruka njui ati ndamenya muthuri uria tumite kundu kunene nake tamaka ono batari ndui nowe na koninirwo riera ni amwe ndui ni bari imwe riu ni kuguthuka ihenya no igwa gakomete atia gakomete ru tuguru tu iguru gakahinya kiengei hinyirwo haho no na uha kiengei ri kwamba gwikia ndiro guo hana tadiroya ka body na iguru ndoya kiruku niguo jaruki hari uguo aganyurio iretiguo nigetha mbata ona no yume tondu mutwe no na wina thiini kuma ciande na hips ciina gukunja cienja hips ngingo niyo iramoyo ngingo niyo i thiini niguitwira itwo ona kengei ndangihuruka ndarukia rukoguo ndagakanyira uguo ndanyita mbata niguo umegucie kithie kumegucia uguo ri kabondo ka gatheti ero gatheti now muthikiriria na kengei Muthikiriria muthikiriria ndamwira muthikiriria tamenya wikirwo mundu afata muno muthikiriria ta wicirie na muthikiriria wicirie to gwiciria wicirie keri ati ore kiengei urakua kiengei no gukua arakua ero ne gatheti one sabeki waku wambire we wakua nao uraigua ndakua na sabeki wakwa niguo thome gatheti njoe mariboti no horo wa kengei ndarikania naguo na niguo kengei ni kuhuruka rahuruka muthikiriria ni mundu wa bata muno reke tuigue gatheti kana ina maundu maratuma ati kengei akue ni undu wa muthikiriria na gatheti ni undu wa muthikiriria maundu ma breaking news koina rwimbo rwega rwa kurumana rwarihwo milioni 5 maina kamanda kumenya atia koina rwimbo rwega rwa kurumana urarihwo milioni cigana 5 haya kando mena mbia atia haya ogethie stroke 7 cap 3 irauga atiriri kuri andu mainite nyimbo makana ta mararumana no kuri ara maramariha na marihwo milioni cigana 5 agacoka ho stroke 9 cap 6 riu no warihwo teini marakirihwo haya waina ukarihwo warumana riu kamanda akamenya agacoka agathia haria mbere athia mbere stroke 3 cap 6 ni kwandike atiriri muiga ikwiyumiria ndirihitwo ni mugwete kamanda ni aramugwetete ni arahana taragweta ni arona tari we o muiga ini arumanite no ni hana we ore aroka ri hatiramenyeka arauga ni ndirihitwo nyinagira mwathani now stroke 13 cap 6 caps kirauga atiri kamanda gitariria ni aramenya nginya bei ya irumi rwimbo-ini gwitana baga ni ngirigana ri
Gwetana gakonia. Gwetana gakonia. Ne ngiri magana. Meri. Ori to tugakonia. Kwera mundu ndureciria. Ngiri magana. Ikireho we kama ndeha. Ari akienda igitio mara. Kwera mundu ndure na mutwe mwega. Kwera mundu ndure na mutwe mwega. Tora nyororitwo. Milioni yo. Milioni. Gavana nyorori ndari. Ona no ino humbũria ngĩ ndinahota gũthoma maũndũ maingĩ. Bakienge yakue. Rĩu bata kĩengei ti kĩengei no ndũrĩ nĩ mbarĩ icio. Bata kĩengei. Kazi ni ya kĩengei no uma hau. Oya rĩu page ya mũico. Agĩthi page ya mũico. Na rĩu andũ ta icio tũma kĩengei atuĩke nĩ agwĩka atĩ. Akiuge no rĩ gũgĩthoma ihenya ihenya no korwo nĩ ĩna maũndũ matarĩ mari. Maritũ. Matarĩ no hitu. Ndandĩkwo atĩrĩrĩ mũngĩhota mwethecei atumia tatũ. Ko mũngĩhota mwethecei atumia tatũ. Mwethece atumia tatũ rĩu nĩ arũme methece atumia tatũ. Mũngĩhota mwethecei atumia atatũ. Acio rĩu nĩ athuri maratarwo. Gathuni wa Mũcomba gũtara arũme kũrĩa Kakamega. Atea. Mũngĩhota mwethecei atumia atatũ. Gathuni wa Mũcomba kwĩra arũme nginya wakeho now stroke 7. Kapiri. Wenake. Atumia no maroria. Akare gatere strutore kapiri ngutoma haria kapiri haria kenda ri. Ni andu mori ni atumia moritie kuringana mwandiki wa gatheti. Handikite we uratwira. We wa kaigana. Handikite atia. We ura. Ndakinyita. Hari bise ndahotire gukorwo kimenya. Kindu kĩu ri ni kiratureheire muhathara still. Kindu kĩu ngukwira. Maria mekuoma. Ona kindu kĩu gĩtakĩrũgamire. Kĩu kĩoria kiragĩtureheire muhathara. Kĩrĩkũ? Kĩu wa Mũcomba ugire kũrĩa. Athuri maikia tatũ. Nagira kiriha we menya mutumia wikaragia gwiciria utuikaraga na andu aya menya mundu waku athoni wa Mũcomba ri ateregire atia tuthece atatũ riu na wandu athogoni matie kuria magirwo gwitheca atatũ ni nie wewe chairman wewe onaku ni atatũ riu ungitheca ngi atatũ ucio ni atandatũ riu ngakiona yu atandatũ ri no ngorirwo ngiri ithuĩ gathoni nĩ ithuĩ ara creator space tuthiathierwo ni masirahi riu manyu maslahi gathoni akitawega muno no thena racokire kumbũka ri nĩ ũrĩkũ kĩriha nake ri oguku itu thuguno-iri areciria atiri uguo twerwo ni muhecimwa ri twageria immediately hau immediate effect ngene kiokosi woiga na tumia ni maigua ko matingire pingamizi aratwita ene watumia mweza wa kiriha nie wa Munyambu na mundu gitwo gicinga koguo na kiriha ri ni kwaria tararagia no he mundu areciragia no weke atia na turathi turagucie turamuoya uroka nake tukang'akang'ĩte gwake hindi kuma mutumia wa kiriha ni akumenyaga kwina atumia 10 atandatũ meku nyumba metereire tugikinya kihingo-ini uguo ri maranjia rwimbo muhikitayo haya na ni namba ni mwega Ngai ni mwega na ithuere kuigua uguo ri muramenya ni amukirwo turi amukire ithuĩ twĩ athuri twĩ haha ri tuna gicika twanjia kwĩhio munene cia kũhingũra kĩhingo tuinĩte ũguo tũingĩrĩte mũrango ũrahingũrwo tũgĩkuhĩrĩria kũhingũra ũguo ri tũrahingwo tũraingĩra mũrango ithuĩ ndwahingwo ithuothe twĩ thĩiniĩ kwatuĩka tũhoe kĩrĩa araringirwo tura ĩno
Bucio ithuothe twari kũrĩa irĩma-inĩ tũkiuga tũtũragio nĩ kwĩyũmia. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.